ndirikana niere kuma demo nyida kulira children's home ndire na fatherly love ndira na that parental love na ti ati matingihota kuhe ni ure matari no hoti ni ndona mundu kuni embrace mundu ginya ona fura na ikara uru akathondekera ai mundu ginya uranjira tuthie ndaraigua uru tugithiania nake ndaramaka ai ndonia hau uyu niwe murata mwega ndane gukua Monica no riu kithindo ya ndo ni ando ni akenje kuneneha ona kene akenje kumaka haiya kumbe kwina nda kwiro ni nderirwo ndute ona dawa ni ndeheirwo cia kuruta ona cia kienyeji ndio ndikino ona aratake ni mokite ni mamwirite makamwira riu ni wamenya icio ni ciana igire nyumba we gukorwo nacio akijoria baby yani hizi utakuwa unakunywa milele maisha yako yote ndamurorire ngimwira atiriri sikunywi maisha yangu yote lakini chenye nataka ni amani I need peace akijoria sikupei amani ndakometa urire ngimwira sina amani as long as you are here hari ori uikare ukimenya wina mwana na niwe ithe wa mwana na ni uyu uguo Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya metha ya Kagoni ni njitagwo Monica Kagoni na umuthi ngikunyita ugeni thini wa tafarira ya Why Are You Single na tafarira eno tumiambite thini wa itura ria Kitengela niguku mwena wa county ya Kajiado tugicemania na mutumia omwe wi single etagwo Miriam Wawira nena rugano weru gukorwo rwitucokia moyo no mbere ya uguo ri nyambe ngumenyithie thini wa tafarira ya Why Are You Single ni twiriga gukurehera rugano rwa shosho umwe waturire miaka yake yothe atari na ciana oikaine ta shosho Margaret Wanjira na shosho uyu ni araturutire githomo kinene muno atiririo kuona mutumia atari na mwana ndukamworotage tondu ni Ngai wahingire nda yake na akiaga ciana shosho cio ni aretirwo ni mwathani arahurukire ari otoro na uguo tukamuhoera mwathani amunengere kihuruko gitathiraga na oroho tukiambiriria tafarira ya Why Are You Single gakumenyithia turugamirirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya AMG Realtors na turi na Easter offer turakuhe haria urasave ngiri 80 wagura broti igire ni kuria mwena wa Nanyuki Sundowner broti ici ukenderio na ciringi 679 679 ugasave ciringi 80 na Nyuki Sundowner na kuria mwena wa Naikuru na ni undu wohoro makiria ri ndukiaranirie na Martin na na Beno ndirakuhe haha uguo akuhe more details na kwire brotisho ukuri hatia na Easter offer ino ukumi enjoy atia riu kujitekeria nyite ugeni mundu gwitwo Miriam Wawira karibu sana Miriam. Thank you muno Monica. Ni ngatho Miriam ni gwitikira guka tafarira-ini itu ya Why Are You Single. Miriam ndirona wina wathe wa kwaga moko maguru maku ni makinyukagio wega matikinyukagio wega kuguru kumwe ni kugukinyukagia wega guko kworio no guko kwa mutho gutikinyukagia wega waciarirwo guo kana ni undu wahanikire ugikorwo guo ndaciarirwo guo Monica ndaciarirwo tari moko ciarirwo kuria Embu na hihi madagitari nimekweretha wathe uyu waumana naki well kwali na mixed reactions andu matia hota kumenya wega tondu witu no nie njiaritwo itari moko family itu no nie hana uguo no kuringana uria madagitari maugaga taringi ni mami wanyuire dawa enada ici cia family plannings amaugaga hindi iyo icio nicio ciatumaga mundu aciarwo atari na some parts cia mwiri no makiuga marageria gwetha kiumo kiakwa guciarwo uguo makaga no ni ndaiguire makiuga ndina condition itagwo phocomelia phocomelia ni kwaga the upper limbs koguo we nyina wa mwana
Ndi nyina wa mwana. Mwana waku ena miaka igana? Ena miaka 7. Arakinya miaka 8 na April 13 next month. Umurerete uguo utari na moko? Ndimurerete uguo itari na moko, ngihuthagira maguru na ni amenyerete uguo. Kumurutira wira wothe? Mawira mothe. Watwira uciaritwo Embu? Embu ku? Njiaritwo Embu mwena wa Runyenjes, Kieni, handu ka location getwa Kathunguri. No kuo guthomera? Monica, guthoma gwakwa ri hindi ĩyo no amenya yari hinya mwana tanie gukura, koguo guthoma gwakwa kwari na maundu maingi. Tondu nie ndaciarwo ina humble background, aciari akwa matiehotaga biũ na nona ni ndagiciarwo kuu. Riu kwari na tukumutwara ku, tugwika atia. Na nuona by then society nayo ndietikagira andu ta ithue. No mami ni ethaga tondu wa stress nyingi ni ethaga uria ekunjeheria at least ngoro ndi handu safe. No ni ngenaga tondu mami ni anjiraga ni ageririe kundwara children's homes. Ni ndathomeire ni ndathire ya mbere yari Kivurie children's home eku mucie. Kuu nikuo andu a wendi mwega aria mokaga guteithia ciana. Ndoneire mundu wa wendi mwega ari muhindi wetagwo Tembere. Tembere is now an old, ni muthuri mukuru riu we Embu. Ucio niwe wanjoire akiuga ni ego sponsor thie ngathomere Embu children's home eta Jomo Kenyatta children's home. Okay, augire ndiriraga kuu ngithiaga Embu Urban Primary School Embu Town. Na Embu Urban ni thukuru ya ciana cia kawaida? Cia kawaida, ni thukuru public school. Lakini riu hau kando hena children's home, Jomo Kenyatta children's home for the physically challenged. Riu okay, ngikora nie ni ndatwaro kuona ndiamenya uria ndatwario no ngikora ku Jomo Kenyatta. No uria ndocokire kumenya muhindi uyu ari ni akoragwo na stores, Tembere stores irio hau. Riu nionaga ni wega ndi hau to ni ari uka kundora kana kumenya uria ndirathie na mbere. Riu ni andugamagirira fees ke maundu macio mothe, upkeep yakwa yothe. Muhindi cio ni warugamirie nginya ndi class 8. Riu uguo niguo ndakurire riu. Riu at least mami ni akori relieved to ni amenye ndi handu safe. Riu handu itegu mistreatwo ni society ki tondu kwari na a lot of maundu maingi. Wow. Haya, na riu ri warikia class 8 ni guhota kuingira high school? Muthungu muhindi uyu ni agugutwara high school? Well, ndarikia ni ndathire mucie. Na ni anjirite we after result njuke ndimuone. Ndathio hau duka-ini ngamwira uria ndirenda. Akari fees. Riu ndathire ngimwira akinjira thie thukuru one marks ciaku na uthie wone kiria umenye kana we cukuru wetitwo tumenye ya tugu process. Ndageria gwetha thukuru arafu tondu wa wathe wakwa ri ni andu mena mawathe ri it's hard to ni hinya go secure some places ginya mathukuru. Taru endio ndari asthmatic, ndari na thina wa githuri, kaingi ni andwaraga thibitari muno na gukoma muno thibitari. Ni thukuru ira ndetitwo Thigengi Girls na Keriare Girls. Icio ni thukuru ci kundu kwina heho. Mwalimu wako wa standard 8 ucio wari class teacher akiuga ehe tuthie Kangaru school tuthie tuone kana at least no majitikire. Ni manyamukirire wega biu na ciana cikenyamukira wega na ngikora nginya my classmates ku. No nuona thukuru ino ndiri na adaptations ya people with disabilities, andu mena mawathe. Ni ndakuri na ka hard time tondu handu ha kwandikira gwithambira kuria ndirathie kuria ndirathie dining hall ni kunene nuona. Bado makinyitanira hamwe na arimu acio magikara thi makira atiri aca Miriam ri reke tumutware ku Joy Town. Nuona riu form 1 I think term 2 niguo riu ndekorire Joy Town. Na magi approach muhindi uyu makimwira ehe Miriam kuringana na wathe wake ri ndekuhota guthomera Kangaru. Hata kama wamemkubali ona ngikorwo ni mamuoya mamwitikira, by the way they were so good to me. Reke tumutware Joy Town one ari angi one hena andu angi take na at least ni kuhota
kufundithio kiria gukorwo independent in that school uru ni wodekorie Joytown gicoka riu form 1 Joytown hindi no rathomera children's home no gathomera thukuru ino ya public ni urahota kwikira maundu na maguru maku ni utrainitwo kwikagira maundu ona tigo trainwo ni undu ka naturally ni gwikora ndekorire ni ndirahura nguo ni ndona ngithii nginya tugathaka tugathii ni ndahota gwikira maundu no hetu maundu turia personal tunini tu juga I can only do 98% of what you can do with your hands. The 2% which is so important in one's life, you know, challenge hanini. Ukiari horo wa 2% uramanisha taki. He maundu turi ya personal. Maundu turi ya personal ta kuhingura nguo, ta kuhingura mufuto, ni ndirenda assistance. Ndahota ko ni ndenda kuruta fulana na taringi kana ni ndenda kuhingurwo nona tumaundu tumwe tatu kana gukua mai nona riu tumaundu tatu riu macio ni maundu mare riu makoro me a bit hard no kwari na house mother by then house mother itu ari Rosemary ni ndiraririkana wega biu ni andeithagia muno na ugu ni ndakurire riu na no gikirikia Joytown ginya form 4 bado muhindi no arandeithia akindeithia biu na akindihira school fees no menya rimwe tondu aruta biashara rimwe ni gukinya handu biashara gathie to ni ndirikana Monica hindi airwo na kinjira ndathie holiday ni anjirire my daughter biashara yakwa ni rairwo gutire kindu by the time riu ni catch up ona ndire na besha none riu no nginya jethe uria ngwika na ndigwe guikara nyumba ni ndagire stress Monica no kiona ngikoni ndaikara muci muno ihinda inene itari thukuru ngigirwo ni andu a Joytown arimu ni mokire nginya Joytown mucie makingira ku makija ihuko thome tugietera tuoneka ni tukuona mbia ndathie thukuru ndaikarire ni visiting doka kuno ni aciari ciana ici ingi atoku matihota okay nimete family very humble ginya giinuka ndire na afya ndio gutia kirithimu ati ni ngumuhurira thimu nona riu ugakora riu no ginya jethe muciari uria urathie Embu na ningi na muno tondu kwari na muiritu wari na wathe wetagwo Mwikari baba Mwikari thank you so much tondu ni tekire through secondary education wega ko upkeep taigi ginya twahinga thukuru gathie gwake tondu ginya muciri muikarire wa mucie gutigugoteka nona mwana urakiona mwana wina wathe ta wakwa guthie ginya cioro cia irima nyumba twari na room imwe tutikuhota guikara kuu alafu reactions ya andu ginya ciugo iria maranjira wakoraga every time ni kurira ndirarira ni ciugo irio rero ni andu aitura ni mukaigwa ginya wahota guikara ukaigwa andu mararia story uguo to ni ndikana kinya mami ni ekire harambe hindi ekaga harambe njoke thukuru nyone fair na he mundu waririe harambe ari gwetha fair guthie thukuru Joytown na ndirikanaga wega he mundu wokire akiuga atiri riu ni harambe ri kwirekwo guku ni mundu uri kurekirwo harambe mutingi gitwita harambe ginya mundu kuoneka ndiraiguira na mafuku ni marethagwo no ri kukuneana ni ukuneana mafuku make maragwo na maguru nona ciugo imwe ta icio ni njiraga andu ngadio tang tondu rurimi ti rwega nona ciugo icio ni ciatuma ginya ndetigire guikara muci ona mami niyo ni ndetigagira ginya kwa higo thukuru ngaigwa ni nguinuka ngauga hihi kaigwa andu kwenda kuinuka muci tiete tondu gwitu tutiakire kindu tiete tondu gwitu kuhana uguo but ciugo irio kwirwo ni andu riu riria ndamenya no ithe wa Muikarire ithe wa Muikari bado ari Embu ena mwana wina wathe ndaigure anjoire ta mwana wake I felt at home ginya ndathie mucio yani anjoire given that Muikari hau ndaiguaga ndi home ndamwe ta dad mutumia ucio ginya ndamwe ta mama ginya rimwe makanjiraga hihi thie muci wone mami wanyu ndirikana hindi imwe ndenda guthie muci ndaririre from morning to evening ndaririkana kuria ndirathie na ginya umuthi ithe wa Muikari ndari amenya ni giatumire ndire uguo ndarire tondu ciugo iria ndirerwo in the neighborhood
ni andu amwe ni cianduragia ngoro Nĩ muno ciatũmaga wĩigue ũru. ini ndaririkana mami niguo erutĩire mami niguo arenda one ngũrĩte ngahota gwĩthondekera maũndũ makwa ndaigua ruo rũingĩ mũno. Na we nĩwe first born? Ni first born. Mũgaciarwo mũrĩigana? Tũrĩ atandatũ. Haya, kidogo tu Miriam, tukwamba turugame o hanini tututhiĩ break o hanini nĩ tũracokereria tunyitĩte ũgeni Miriam Wawĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Why Are You Single. She's a single parent, kana wakĩenda gũkĩhũthĩra single mother, mwana wake na mĩaka 7. Ta ũguo tu ena wathe wa gũkorwo ndarĩ na moko na kũgũrũ kũmwe gwake bado gũtithondekete wega, no nĩ ahotete kana nĩ arathiĩ na mbere na kũrera mwana wake arĩ o ũguo ahana. Ndũgathiĩ haraya, nĩtũracokereria. AMG Realtors turakurehera na Nyuki Sundowner. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 kilomita imwe tu kuma Gate B ya Olpajeta Conservancy. Ni ndagĩka 15 tu kuma na Nyuki Town, barabara-inĩ ya Nanyuki gũthiĩ Rumuruti. Buroti ici irigicĩirio nĩ ũthaka wa Mount Kenya, Aberdare Ranges na Loldaiga Hills, na ũguo gũtũma cituĩke kũndũ kwega gwa gwaka holiday home, retirement home, hotel cottages ona kana speculation. Turakuhe offer ya kwĩgwatĩra buroti ya 50 by 100 na ciringi 229 tu. Mbeca ici irũgamĩrĩire marĩhi mothe marĩa nĩ hamwe na sales agreement, land control board fees, kũrutĩrwo title, legal fees ona stamp duty. Title yaku ũkũmĩamũkĩra handũ-inĩ ha thikũ 60 na twaga gũkũhe title tũgagũcokeria mbeca ciaku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Martin kugerera namba 0716 490 653. AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value. Gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Why Are You Single tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors, na nĩ tũrakwĩra twĩna Easter offer. Ũgũre kũrĩa mwena wa Naikuru na ũgũre na Nyuki Sundowner, ũgũre buroti 2 na ciringi 679 and you save 80,000, na offer no ũhetwo gatagatĩ-inĩ ga 15th March na 4th April erita Easter offer. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria etikira kwaranĩria na Martin na namba ĩno tũhetwo haha, na tũgĩthiĩ na mbere tũraranĩria na Miriam Wawĩra. Miriam Wawĩra is a single mother na mũndũ ũratũra na wathe, na aragĩtũhe rũgano rwake rwa kũrera arĩ ta single mother arĩ ona wathe ũguo ahana. Na oroho Miriam thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ no nyende rĩu tũmenye ũrĩa ũkũingĩra into dating life nigetha utuike ni wakĩgĩa mwana. Mbere ndaya mũgũcemania na mũndũ ũyũ ũrĩkĩtie cukuru, wambĩtie hihi nĩ ũrutaga wĩra? Nĩ ndutaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo mũracemania nake nĩ ũrĩkĩtie cukuru na nĩ ũraruta wĩra hihi? Monica reke njoke hau thutha hanini. Ndarĩkia Joy Town rĩ nigetha ũhote kũnyita rũgano ũrĩa rũhana. Nĩguo ndarĩkia Joy Town nĩ ndokire ngĩrigwo gwĩka atĩa na ngũthiĩ kũ. Bado aciari a Joy Town rĩ nĩ manyendete mũno. Acio nĩo manderire. Mũciari ũmwe etagwo ithe wa Doreen akĩnjĩra ndĩrenda tũthiĩ, wathiĩ mũciĩ warie na mũciari waku ũke ũtũcerere Naikuru. Maikaraga Naikuru? Naikuru. Ona ndiamenya nĩ Naikuru kũ, ona ndiũĩ ndakinyire kũu atĩa. No nĩ ndirikanaga ndaumire mũciĩ ngetha fare. Mũtumia nyendete mũno mũciĩ wĩtagwo Alice wa Peter. So this is social. Nĩ anjoete ta mwana wake tondũ Monica ũcio nake rĩu nĩwe waheaga fare rĩrĩa ndaremererwo, ngathiĩ ngagĩra fare ngathiĩ thukuru, akanjĩkĩraga shopping.
ndathire Geraris ni uyu uria ndina tumathina guku mucie na ni uyu nginya uria ndira criticize ni andu ni marorania riu tondu ni arikia thukuru eguthie kudeko hota kurima ndegwika atia Alice anjirire tugwika atia ngimwira njethera fare guthie nginya Naikuru Alice ni aheire fare ngithie ngioya ngari ndiramenya na kuria ndirathie no ni nderire mami ndi safe tondu ndira mami ndi na muciari undoraga rira okite kuona mwana wake etagwo ithe wa Doreen ngithie kwao ni ndaikarire ku Foraria that is ndarikirie secondary 205 ngithie Naikuru 206 riu muiretu wa uyu Alice ngira ithe wa Doreen amuhurire thimu mone kana he undu mangindeithia naguo makindeithia Doreen akenjia guthoma Doreen now she's a teacher anake ena wathe ni mwalimu Joytown Doreen akianjiriria guthoma computer packages andihire 3000 thome computer packages na mani atumanire mbeca ngithie ngithomera packages Naikuru ndirio Naikuru ri ithe wa Doreen anjuragia atiriri ungienda gwika atia ni tondu kuria nyumite ri akiri cianjiraga ni atia ngwika na nguthomithio nu ona ndiari nginya na course in mind no tene muno ni ndeiraga ni nyendete muno kumanage andu ni ndaiguaga no nyende kurugamirira undu ndirikanaga ndaumire Naikuru ngira ithe wa Doreen ni twarikia computer reke njoke mucie thinyone kana he undu ingika makinjitikiria makinjikira shopping wega ngiinuka mucie ngira mami ndirenda unyonithanie na MP by then ari Martin Wambora na ni ndathire na Martin akihe Wambora akihe appointment ndirikanaga basari by then yaheanagwo 5000 agitumana akiuga thie njethe thukuru surprisingly ndokire Nairobi ngetha thukuru Railway Training Institute na ngiheo kiria etagwo brochure yari na fee structure na kina everything githie ngimonia nie Wambora aheire basari ya 20000 hendio riu Railway Training uguthi guthomera ki ona ni ndiramenya ke ndoka guthomera ndiramenya no ni ndaheo basari ndageragia undu guotho ngitumanie ndigathie street ni kuhoya Monica nie ni ndetikitie ni njui ndicumba meciria makwa mesawa na no hote am capable ndeiraga nie ndingitikira ndikore tondu andu aingi ni manjirite na makanyandikire nginya forms tuthie street ni uhoye no ngoro yakwa ikarega ndaingira Railways ri makinyamukira wega ndathi hau reception makinjira cagura course ngicagura sales and marketing ngiona tondu ndagire C-, ndagire C- kiria high school ngingira college ndaingira college ngianjiriria course no iwe ndina 20000 ni ndaheo nginya accommodation ona ndiramenya tuition iguthoma atia kegwire Monica guthoma Railways ni ngai tondu ni andu a wendi mwega ona ari mwene mundu akandihira ari ekuhota arata ngimenyana na andu Nairobi ukaigua mundu ni oka ni andihira ndarikirie miraculously ni ndirikanaga nginya head teacher wa primary onake ni atumire mbia kuigua ndire na mbeca tondu by then ndarikia muhindi uyu ni ahungurire gathimu riu ni ndahotete riu kwanjia gu communicate akituma ndirikana ni atumire nginya 17000 wow headmistress Mrs Mogera hatu ni matumaga mbia thukuru ndiamenyaga uria ni ndathomaga magatuma mbia maigua ni nie mundu agatuma tuition na ngathoma wega thaingi ndire na fees no principal akangiririria nginya cioneke college ino nikuo mugucamaniria na ithe wa mwana waku hau ni ndiroka riu niki wonire ndagutwara hau nigetha ngwira twacemania ni ndendete mubira wa soka football tondu ni no megutiri ungingihota guthaka riu kuma tene ndathaka football nginya riu ndoka gukuria ndakorie gukona tournament gukoragwo na games ni ndendaga muno ni ndendaga muno wika ati watch
mubira muno na hindi mwe tukiwatch mubira ri mwanake yuka akingeithia kumbe mwanake ari interested kumenya niki uyu niki atari na moko niki ona no riu angeithia ndeto cigithirira hau kigituika next tamu ire ndaigia ndire na mbeca na ni ndaigua guo riu aya ni mangiririirie tamu ino yothe guthie kumera atia I think ndari second year ndari second year ngioka na ndire na gwa guthie tha icio ngeria na muiretu umwe wathomagira ku ngimwira aikaraga by then hau kijiji slums yale hau badi ndajuke njikare gwaku njethembia Monica ni ndutite wira wa house girl uguo ri handu ndaruta wira wa house girl Hazina Estate South B na gutire mundu amenyete ndaumaga cukuru cia hingwo ngathie wira na gugituika riu mutumia uyu twa ndiguikara ku ringi tondu hau ne oru ndako daily leave tondu thukuru cia hingwo ngathie ku ngaruta kawira thukuru cia hingwo ngacoka thukuru gutire wamenyaga rire wira wokire ogithira ri maundu maumiraga nyumba we na kairetu kitotwari eri kairetu kamwe kaudi wira gekire gakiingatwo gwituka riu tutingigeikara ku tondu ndingihota kuruta wira ndei wika riu niguo nderire kairetu gaka njuke njikare gwaku nyone ni atia nyone uria ngwika tondu ni ndirabata gucoka thukuru hau kijijire kumbe mwanake uria ni wa hau neighbor kumbe na ikaraga na anko yake hau riu muiritu excited ati ukai muone my friend ndari moko twinake muiritu ndari ona nginya uria nyua uria nyuaga kiria nginya cai aruga cai yakwa ndiranyua na maguru tigweta youths wenzake moke mone mwanake ndagioka nyumba nianyonire tu dimenyaga kana love at first sight dimenyaga kile lakini tugituma ndugu ri kuma hau by then aikana anko yake tugituma ndugu tukiaga friends ngimuintroduce nginya kanitha tugathia keshas tugathia ngamuthomagira bible ke ngimuruta nginya horo wa Ngai tondu ndamenya kumbe ari mwanake wari into drugs na kina maundu maingi no ngimwariria na giikara ta cenjia na tuikwa twi hamwe muno nginya nioka kunjera thukuru ke tuikwa twi hamwe nitwikarire muno arata miaka mingi mukidate riu miaka ta igana twanditire for 5 years 5 years nginya mwana giciaro for I think no 3 years mwana giciaro mwaka wa kana so kehinda giki muradate ni uraigwa I am loved alafu adanjoire ta tole ado lovers majagia twani ta friends ni uri wona mundu araku appreciate alafu ririkana nie ri kuma demonyi ndakurira children's home ndire na fatherly love ndire na that parental love na ti ati matingihota kuhe ni ure matari no hoti ni ndona mundu kuni embrace mundu ginya ona fura na ikara uru akathondekera ai mundu ginya uranjira tuthie ndaraigua uru tugithiania nake ndaramaka ai ndonia hau uyu niwe murata mwega twiko twi friends for long few ndarikia college ri nguthie ku ndaririkana mucie tiete ndiendete andu ani ndimendete no ndaririkana ciugo iria wikagio kuria tondu no thie handu mundu anjurie kiundu nona ndikwira mami ai ngauga ihi ndahurira mwana kio no meanjirire ate ndina gathimo ka Motorola tha icio gaci 113 by then it was a very nice phone ajirire okatuikare nawe yambirire ume kwa anko yake tuthie twethe nyumba twathire tugietha nyumba mukuru kwa Njenga niko twaikaraga from zero mwinake twinake onake we ndari na wira no ne jani araruta ifarwa guku industrial area ena tufeca tuni tugikura ka mattress tukeje goikara hamwe ruharu ni the real dating yajirie mwake goikara hamwe ri no nuona we moroto wake wari ndamwereithia nginya kuria nyumite ri gwiciria endaga at least nyone handu andu ingiikara nitwaikaikara hamwe tukiendana nitwaikara for some years nginya tutari mwana
Rĩu mwana ũyũ ndokire kũmũgĩa 2013 kuma I think ndarĩkirie thukuru college 2011. Hĩndĩ ĩno yothe mũraikarania nake rĩ, nĩ aragũtuga wega, nĩ arakũnyita wega ta mwendwa wake, ka nĩ mũkũgucania handũ? Ngucanio ndiagaga, no mendiakĩrĩ na handũ hangĩ ũgagĩikara hau ũyũ nĩwe mbona taka nĩwe njũĩ Nairobi ĩno, ngaikara hau hau nĩyo ndaikara, whether in good times in bad times, hau nĩyo ndaiguire njiganĩire, tondũ nĩndona ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa at least ingiuga gũkũ nĩkuo ndĩrauma. Nowe nĩ andeithagia maũndũ maingĩ, ndikuga mwanake ũyũ nĩ etagĩrĩra atĩ ndahũra nguo nĩ anyanĩkagĩra, nĩ ndirikanaga kuruga nĩ njũĩ kuruga, most of the things nĩ njũĩ gwĩka, angĩkorwo nĩ maĩ nĩ egũkũndahĩra ndehere, nĩwona rĩu ndiũĩ nĩ andeithagia harĩa ndĩrenda, na plus kwĩna neighbors rĩrĩa atarĩ kuo, rĩu niĩ ndaigua ndĩ sawa, aigua wĩiganĩire, njiganĩire. Mwana mwagĩa mũbangĩire mũkerana rĩu nĩ twa date enough, rĩu no twambie mũtũrĩre wa ũhiki tũgĩe mwana. Tũgĩikara nake rĩ, nĩ ndaikara ngĩmũria wonaga ta ndĩ kũrĩ we, tondũ tũmaũndũ tũ red flags, tũgwa red flags na gĩthũngũ. Ũkuona we nĩ aranjĩra no ende kũhikia, no warora tũmaũndũ tũmwe ũkona ta tũrĩkũ? Warora tũmaũndũ tũmwe rĩ, nginya ũkona mũndũ sometimes ekuo thaa ingĩ ndarĩ kuo, thaa ingĩ ũramwetha ona ndaroneka, waigua nginya kũrĩa arĩ, ũkarigwo ũyũ no mũndũ ũngĩenda kũhikia kweli, no tondũ ndĩ sawa hau ndĩrĩ, tondũ nĩ ekumaga gũtigana agathiĩ agaikara. No tũtiabangĩire mwana ũyũ, nĩ aumire agĩthiĩ nĩ kwagĩire kagucanio fulani, na akĩnjĩra we nĩ athiĩ, rĩu nĩ agũtiga. Twatiganĩte for 3 months, twĩ mũkuru kwa Njenga bado, akiuma na agĩthiĩ. Ũguo acokire hĩndĩ ndonete gĩbarũ wa Westlands Brookside, handũ hau ũguo kĩa human resource, niĩ nĩ thomeire human resource. Apart from sales and marketing, ndacokirie thukuru nĩ mũndũ wa wendi mwega, agĩthomithia mũtumia ũcio etagwo Geraldine, agĩthomithia human resource diploma, koguo ngĩkona course igĩrĩ cia diploma courses. Wow. Yes. Rĩu ngĩona wĩra hau, ndona wĩra niĩ ndiũ nĩ wamwĩrire, njikarĩte bus station Nairobi ngĩmuona nĩoka, no mũndũ ũyũ nĩ ndamwendete, ndigũkũhenia Monica, rĩu we nĩwe itoĩ kana nĩ anyendete, nĩ ndamwendete. Rĩu ndamuona rĩ, ndaiguire why are you away, akiri ona citianjũririe wauma kũ, tũgĩcoka nyũmba, twacoka nyũmba rĩu gĩpidio kĩu ngĩũka rĩu gwĩka atĩ yani gũthama mũkuru kwa Njenga gũthiĩ Kĩno, tondũ nĩ ndokire ngĩthiĩ Kĩno hakuhĩ rĩu na wĩra, twathianirio nake. Rĩu tiguo ndekorire ndĩ na nda ya mĩeri 3, rĩu nĩ twaikarangire we, ngĩkora ndĩ na nda ya mĩeri 3, na ndiamenyaga nĩ nda, tondũ nomenya rĩu wĩna nda first time ndũkũmenya, niĩ ndiamenya nĩ nda, ndanjirie gũtahĩka, ngĩmwĩra ndiũĩ ndĩraigua atĩa, anga we nĩ amenyire, tondũ nĩ twathiĩ tũkĩgũraga strip tũgĩthima, na ngĩmwĩra nĩ ma nĩ ndĩ na nda, na nĩ ndaiguaga nginya nda nĩ nyũmũ. Ngĩmwĩra rĩu nĩ ngũthiĩ thibitarĩ gũ confirm. Nĩ ndathire thibitarĩ ĩno ya City Council ya Westlands, ngĩrwo nĩ ma wĩna nda na nĩ ũkwanjia clinic. Ũguo rĩu nĩguo ndekorire na nda rĩu ya mwana. Na nda ya okay. Na wamenya ina mĩeri 3. Haya, tũkamba tũrũgame hanini, tũracokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitu gĩa gatatũ, tondũ thaa ici Miriam aragĩtwĩra nĩ single mother karĩa tegwagĩthire gwĩtuĩka nĩ matigana na mũndũ ũyũ matũranĩtie mĩaka mĩingĩ ũguo, nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. AMG Realtors
Realtors turakurehera na Nyuki Sundowner. Ici ni buroti cia 50 by 100 kilomita imwe tu kuma Gate B ya Olpajeta Conservancy. Ni ndagika 15 tu kuma na Nyuki Town, barabara-ini ya Nanyuki guthie Rumuruti. Buroti ici irigicĩirio ni uthaka wa Mount Kenya, Aberdare Ranges na Loldaiga Hills, na uguo gutuma cituike kundu kwega gwa gwaka holiday home, retirement home, hotel cottages ona kana speculation. Turakuhe offer ya kwigwatira buroti ya 50 by 100 na ciringi 229 tu. Mbeca ici irugamireire marihi mothe maria ni hamwe na sales agreement, land control board fees, kurutirwo title, legal fees ona stamp duty. Title yaku ukumiamukira handu-ini ha thiku 60 na twaga gukuhe title tugagucokeria mbeca ciaku. Ni undu wa uhoro makiria araniria na Martin kugerera namba 0716 490 653. AMG Realtors, we don't just deal in property, we deal in value. Gicunjĩ gitu gĩa gatatu kia tabarĩra ya Why Are You Single. Twambĩte hema gũkũ mwena wa Kitengela ni Kajiado County. Tunyitĩte ũgeni Miriam wa wĩra. By the way Miriam, he kĩndũ niĩ hakwa ũranduta kĩa mwanya mũno ati gũtiramakania kana wĩna wathe kana ndũrĩ na wathe, but no wĩke kĩrĩa ũkwenda ũtekũrora ũrĩa ũhana. Angĩkorwo wĩna diploma ya sales, wĩna diploma ya HR, wina mwana wa miaka 7 urirete, no wina wathe, I think ni uria mundu eyoya nima no uri urenda gutuika tondu he mundu uhana tawe uguo hana no aturaga haria bara ahoyaga to nionire ndehota. Wow. Haya riu ri ni wagia nda ni ugukua wega. Ndira imagine wina data ya mieri 7 uguo ikinyite guku ndani gukua Monica. No riu kithendu ya andu ni andu ni akenje kuneneha onake ni akenje kumaka haiya kumbe kwina nda ni ekura agicokaga akiroraga kana iri oho ni ekura agicoka no me acceptance gwitikira undu nie ndakenire kwanza ria ndoni ndina nda gikeno kiria ndari nakio kweni ndakenire no riu hau ni ndonire relationship itu ni anjia kurehe thina red flags igituika nyingi ngiona riu aha ri reke deno na mami ni anjirie kinjira ndukagerie kugia stress ndani gukwira kuruta kwiro ni nderirwo ndute ona dawa ni ndeheirwo cia kuruta ona cia kienyeji ndio ndikino ona aratake ni mokite ni mamwirite makamwira riu ni wamenya icio ni ciana igire nyumba wi gukorwo nacio we na uri uguciarwo tondu uri wena wathe na nda no nginya mutuge na mwana nake ona kana agia mwana no nginya riu uteki kia mari eri icio ni ciana igire wena cio nyumba mwana ke aigua uguo ri kaigua kuguruka kaigua ca direda ni ndamenyire na ngiona hatire na maisha ni ndamenyire hakwa no ndiendire kumwira tondu ndiamenyire agikatia period ino ndina nda ta mwanake ndiamenyaga what can happen no kiria ndahoyaga muno nderaga Jehova thank you Baba ni ndeno na hindio no urathi wira ku ni ndirathie wira kogu we niwe breadwinner muci I'm the breadwinner muci uyu I'm the breadwinner na riu ri hindio no kuite nda ni ukugia ni complications ndokire kugia complications ndayajia mieri 6 no meniki no menya mundu wina mwoko ri balancing eko ni ndikire na balancing kaige ni nguthie ngagwa kana ugakora ni ndeka kiundu gigatuma ndekarehe tumathina ndiga head ndakwirwo ni tuk na ni tondu ndingiahotire guthie long distance
ndina tha riu no ingethire anything na mundu ni tha njiguiriire akinjira ukangukue ngutware haria urathi tukutu no ore ikagia mundu ndekigia complications gitumwo Kenyatta ndakomire ku mweri umwe Kenyatta ona ene kwani na to complications na in between kwina complication ici andu ni mandirite muno ruta nda uguciara mwana wina wathe uguciara mwana hana tawe ni ndaiguire icio ndeto nderaga Jehova Ngai mandugetikire ndugetikire giki ni kiheo ni njui wane tondu ndiabangire ti undu ndabangite nioka na ni ndaiguire kiundu kia njira uyu mwana ni kiheo ndakuhe tondu ni ngwendete. Wow. Na riu ri mwana ni wagio wega muri onake kani orire turi onake no eoned off ni athiaga agacoka ni agoka karora kana ndere oho na ni ndokire ngira mami etha uri oguka tondu haha mari ni nguteceka tondu ni agikinya mieri 8 mieri 9 nini nditwaraga nginya clinic no at first ni andwaraga clinic no me area curious ni arenda kumenya maundu maingi ma I think at first trimester ni twathiaga nake akandwara no ndo enda nji kunene hari ni hanjirie kurehe kaundu riria wagiire mwana uyu Baraka ni wa muciara kindu ta kuongithia Miriam kindu ta gucenjia diaper uthambia how was that experience? Kago ni mwana uyu wakwa ri njuga ni kiheo kwi Ngai mwana kio no me ni anjia guka githiaga biu riu ndanjia kumwaga in my life ni ora ni anjia kura riu ndathiete nginya biu but a month ni aguthie agacoka mami nioka ni andwara Kenyatta ni ndagia mwana Kenyatta mami ni ikara na ni 1 month akindeithagiriria tondu riu ni akiona riu haha no nginya nduge mwana na ni wakwa na mami ni akenire muno ndagia mwana uyu mwana ni ngumuongithia wega wakwa ri being a first born mami ndaderire undu wa kunyonia ati ndungihota mami ti learned mami ndathomete no mami wisdom akonayo hekima akoragwo nayo nene muno mami ni anjira thiugire ngo ruga rora ciana akandigira mwana gathie gifarwa with that experience ni ukuhota kurera waku riu ni kuhota kurera wakwa ona mami ndari na guoya ati ndina mwana ni amenyaga I'm capable ndamurera thaingi okiagoka thaingi ni okaga kumurora onake ithe ni okaga rimwe ukana ni ikara 3 days ni oka a week ethi kurora kana no turathi na mbere wega na ngamwamukira wega riri oka ngamwira hena nguo ci ha kamuirio thi ndukire kehure nguo utige wanyanikira ni ndiri etha andu akunyanurira ugo niguo twaikarire na Ngai akindethia in that period mwana agikura ri ni ndekirwo interviews muno na Ngai akindeithia ngiona wira ni ndetirwo interview mwana ari munini ndire nginya na house girl ndio ndiratigira mwana ndatigagira neighbor nginya mwana oya kirwara malnutrition na riu ri hindi no yothe urarera mwana mamu wanyu ni acokire muciri uratigwo wi kana mwana waku yes ndatigwo ndeika na thaingi we ni okaga rimwe agoka rimwe agathie ko ti mundu ingiugire ni reliable true ti mundu ingiugire ni mundu ingihoka riu nie ndeirire ni nie na mwana wakwa na neighbors makendeithagia ngathie training gacoka hwaini ngakongithia mwana gakora mwana nginya rimwe no me ugitigira andu mwana ndugikona confident no ni ndethagia ni ngenagira Ngai to ni mandeithirie haria mahotire to no imagine slums mugiikara ri na that life Ngai ni andeithirie ngithie through training na ngiandikwo na bado ndire na house girl ni ndarera mwana uyu bado ndeika ngimutigagira neighbors no ni ndacokire muthenya mwe ni okire ngimwira ni ndironire wira tondu ndirikanaga nginya ndirikana ngika interview ya mbere ya wira ucio sowe wa mwana uyu ni okite first time kuona mwana nyina wa itheri
na okari ona nionire mwanake wake na ni ndamwire githe ndurona mwana waku ndakoragwo present maisha-inĩ makwa to ndatigire nyina na mwana ngithi interview yes to nĩ kũigua iguĩte akirwo onake nĩ amwĩrire mũirĩtu fulani ũrĩa ndarehete mũciĩ nĩ andwarĩte nginya kwa ngo to ndamwĩrire ndenda kuona kwanyu na akĩndwara kũu na ngĩona ciari ake rĩrĩ maiguire nĩ ndagĩa mwana nyina nĩ okire nĩ ethereire nginya agĩũka tukeria nake na thimũ na agĩũka na akĩona mwana no nĩ onire mwanake wake ndarĩ kũu to nĩwe ndatigire mwana rĩu mwana nĩ ndakĩmũrera nĩ aneneha ugĩtuĩka rĩu my boss akĩnjĩra atĩrĩrĩ gũkũ kũrĩ nĩ kũnene mũno to nĩ tũrenda tũkũhe transport ya gũkũrehage wĩra to and fro thamĩra handũ within the radius ndamũria gũthamĩra kwanjĩrire thamĩra Kitengela nĩ tondũ ũyũ nowe mũrata wakwa ngĩmwĩra ndũgĩũke handũ tũrenda twarie kũrĩa rĩrĩ ngĩmwĩra tuoka tu ngĩmwĩra ndĩrenda tũthame nĩ ũgũthama nani ngĩmũria kĩnjĩra ngĩmwĩra basi thiĩ ũnjethere nyũmba Kitengela ndĩrenda tũthame gũthama nĩ andeithie nginya gũthamithia na tũgĩthama nake nginya Kitengela niho mami amwĩrire akĩmwĩra atĩrĩrĩ tafadhali tiga kũrĩra mũirĩtu ũyũ mũikarĩrie mwana nĩ ekũneneha arabu thiĩ shughuli ciaku tondũ we nowe ithe wa mwana ũyũ rĩu hau nĩho ndokire ndandĩkwo rĩu Ngai akĩndeithia ngĩhota kuona mũirĩtu ingĩhea 2,000 3,000 no rĩu no amenya airĩtu nao kengwĩre kagoni mama makengwĩre andũ mena mawathe nĩ tũhĩtũkagĩra maũndũ mũirĩtu agatiga mwana agatigwo nyũmba akĩrĩraga kahũrĩrwo nĩ neighbors ngoka mũciĩ ithe ndarĩ kuo mũirĩtu ndarĩ kuo mwana eika nyũmba akĩrĩra nĩ ndahĩtũkĩra maũndũ ndarora relationship ĩno rĩ nĩ ndĩrona gĩthiĩ handũ nĩ ndakĩrwara nginya depression nĩ ndakĩrwara pressure nĩ ndakoma Nairobi Women's Hospital ihinda rĩarĩ inene mũno and I thank God for Safaricom Monica tondũ ngĩhĩtũkĩra maũndũ maya mothe matiabutire wĩra tondũ korwo nginya nĩ mũndũ wa kawaida any company madingia wĩra ũcio ndũngĩarũgamire ndarĩ sickling of pressure nĩ athi igũrũ 200 ndĩna mwana ndĩrongithia maũndũ nĩ maingĩ ndĩragerera wĩra nĩ ndĩrenda wĩra ũrũgame I'm ever sick ever 2 months 1 month Nairobi Women's nĩ heirwo sick leave nĩ heirwo bed rest pressure depression hata nimejisahau na mwana ndĩnake nyũmba at what point waugire ciaigana nĩ ciaigana ndigũkwenda na you no longer in our lives ndekire ũguo hĩndĩ mwe to cut the story short ndakinyire handũ ngĩkoma thibitarĩ ndarwarire no amenya mwana nake nĩ egũtuĩka distress nake nĩ akĩrwara twakoma nake hamwe ũrĩrĩ ũmwe Nairobi Women's Hospital Kitengela ndĩrarĩhĩrwo nĩ kambuni bado kengwĩre toni ndaikarie kĩndũ 4 weeks I think a month mũthenya ũyũ ndauma thibitarĩ rĩ ngĩhũrĩra mũndũ nĩ atuĩkire mteja ndũgĩũke ũtũteithie clearance hakuna mtu ngĩhũrĩra mũtumia we nĩ rate mama Chege ni haso rest in peace tondũ mũtumia ũcio nĩ andugire ta mũirĩtu wake na nĩ okire akĩnjĩkĩra clearance akĩndeithĩrĩria tukiuma thibitarĩ twoka tũtiakorire mũndũ nyũmba ndingĩhota nginya gwĩyũkĩria ndĩ so weak no nĩ nda discharge nderwo tondũ ma notice mona distressed up no nĩ ndaheirwo counselor nĩ manjĩkire therapy everything ndoka nyũmba rĩ the third day nĩguo aroka very early in the morning 9 oire dawa ya pressure ndio ndanyuaga thaici ndinyuaga I healed am okay oire dawa tablet imwe Losatas H yale ya pink akijũria baby yani hizi utakuwa unakunywa milele maisha yako yote ndamũrorire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ sikunywi maisha yangu yote lakini chenye nataka ni amani I need peace akijũria sikupei amani ndakometa urĩrĩ ngĩmwĩra sina amani as long as you are here agigirire bafu agĩthamba agĩkĩra nguo akĩoya document ciake iria ciarĩ nyũmba mwana arĩ hau agĩthaka mwana ndaramenya rĩu 2 years amwĩrire baba nimeenda chunga mami nĩguo amwĩrire
na ungejuria athire east direction or north direction ndingikwira ndingimenya na kira muiretu wa wira Esther nimeenda na hivyo since then that was 2016 kinya umuthi ndarioria mwana nginya umuthi ndenda kumenya mwana ariaga kino nie ndimaka tondu Ngai ni ateithitie mwana wakwa akamurera agakura wega and I'm very okay as long as I have peace thayo kagoni thayo kindu gia bata na mundu ina mawathe kindu ungimuhe kio kiega ni kumuhe thayo ni sawa tutiakire well up lakini agiaheire thayo ucio ri ni tungiarugamirie kihiko ni tungiarugamirie relationship ino and I know we would be far na ni akuimire thayo ni animire thayo na njugaga nie ni aheire relief ndakorwo relieved na ndimwendagira maundu mega ndimukuite ngoro that's how I ended up being a single mother ndimukuite ngoro ona hanini ndamurekire na ndimuagira muno to nikeithe wa mwana wako okay yes mwana ni akuritio wega it's not easy sorry Miriam Monica it's not easy it's not easy ndenda gukuhe ngerekano imwe an example that happened just the other day makihinga thukuru mwana uyu wakwa ri he's so close to me makihinga thukuru ri iyo I'm talking of this ijuzi ndiari nginya transport ya gutumana nduthi emugire thukuru Deika nyumba sister yakwa twena my sister thukuru I'm only one in the house ndingihota kwirutira nguo hari iguru njikire ndingihota gwitwarira mai bafu okay kwena my yes but there are some things utangikihota gwikira mwana we ni ajini turahingana mami ni ndirenda uke thukuru matingineana mwana kwi mundu ungi I have to be there as a parent challenges ni nyingi no I'm strong mwana uyu mwalimu ni ajirite make sure you are there at 8 ni ndokira ona ndiakomire toro na gutire munderia my sister kana mwana ndokira ndamuhaririria rucine na tuika twakajira mam she will come no mwana ni agire kiundu akinjira mami kana we uteithio ni auntie akuhariririe oigire bathi ire ndirathie nayo nigetha tukanie hamwe to mwana ni onire mama ndatigwo ri ngwihariria ate ndeika tani cia kinya ndirahurira mwalimu ngimuragia ni mwarikia no at the back of my mind I can't diko hata no ingituma dio ni atia ngwika koro nginya ni ndahota kwihari ndingia maindire guthie maguru nginya thukuru kugira mwana uyu ni cia kinya tha mwalimu ni ajira ni marikia assembly closing assembly mwana ukioyu I cried ndaririre mathaa meri nyumba kagoni ndioririe Ngai kiuria tondu ni ikorwa njui Ngai ni kioi niwe oi maundu mothe ona kire giothe ndiragerera niyo no nderirie Jehova tema njira murata wakwa Evoi akihurira kijuria how are you niki urarira kimwira kire kirandirie ni mwana wakwa thuku na ndana mundu akumuoya njiki atia ngimwira ndeke nguhe namba ya mundu wa nduthi umwikirire mbia ciringi 100 oye mwana wakwa thukuru akimurehe ndaiguire thayo no bado ndari na stress kagoni kengure ndari na stress ati mwana roka aranjira mami ndunoka kiheo nikio giki ndirari namba 2 ndunoka mami nginya kuona ngiheo kiheo mwana ndeku understand amenye what uremirwo ni guthini niki exactly nio kira kinyonia kiheo na ngimwira congratulations na ngimwira daddy nona dona beshari I'll buy you a present from your mom I'm so happy you've made me a proud mom na mwana
okay, for him is okay as long as nioka kwe mamire. No no na ni igwire kaundu niki mami utanoka. Ndonoka. I can imagine. No na do challenges cieho. Cieho ndigukuhitha, it's not easy. Na agikorwo he undu chiguaga ukindura ngoro ni riria ndirenda gutuga mwana uyu ta muciari na ndikuhota. Mwana uyu ni arenda ndimwikire kaundu ta muciari ndikuhota. Ruo ni njigua ngoro muno. No ni menya to ni arakura ri ni eguka akiereago at understand. Na one day ni akamenya ni mami ti kurega regaga. No tiete ni ona ni kurega no menya at his age I expect mommy to be there for me. It's true. It's very true. Miriam, tukihinga tabarĩra rĩ, nĩ ciugo iriku ũngĩra ithe wa mwana waku? Ndiretha ciugo cikaga. But hari o riri uikare ukimenyaga wina moyo muciari na wina mwana. Uguo tu noguo ingiuga, as short as that. Hari o ri uikare ukimenya wina mwana na niwe ithe wa mwana na ni uyu uguo. Otire ndo ingĩongera na ndikwenda kwaria muno. To a single mother wikarite nyumba agekuna to ringi ni atigirwo ni muthuri kana aheirwo nda ni mwanake na mwanake akiura na nginya ona ndakiri na wathe tawe no hau ekunite na ni arecurani uria ngitukania ratrata he mwana wake nehe mehere. What would you tell them? To single mothers, either wina wathe kana nduri na wathe, undu ingikwira ni ati mwana ni kiheo kuma kwi Ngai. Na riria Ngai abanga kuhe mwana ri ni akoragwo abaririirie muturire waku na wa mwana uyu. Na ni wega kwirutira, ukerutira, ugeka anything to make sure mwana e comfortable. Tondu mwana uyu ni wogoka guguteithia hau thutha-ini. Na ningi watuga mwana uyu ri onawe Ngai ni egukurathima. Koguo ringiuga ni sacrifice. Wirutire no riganirwo ni maria wagereire tondu it was just a lesson. Iyo ni lesson wagereire. No riu wagirirwo kwa we strong. Ni thomete maundu maingi kagoni. To be strong. To be strong. Uguo niguo thome to be strong na ngeira njoyaga undu ucio ta in a positive way to ni ndathomire maingi maingi muno na riu ni njui haha ndingi mess up na ndingitikira kwirehera kiundu kingituma nginya mwana uyu atuike ati ni ndaga kumuhe the best. Get you. Miriam, ni njui kwina andu aingi muno mangienda gukwariria makumiriria angi makuhoe motaro ona angi hihi mauge no mende kugurira Baraka kiheo ni undu wa gwi perform wega. Ni uri namba ya thimu ngituhe? Ndina namba ya thimu. Before ndimuhe namba ya thimu mwirorera wa metha ya Kagoni, ngoragwo ndi motivational speaker, ni njaragiria youth. Kitengera na ndina gikundi kia Disabled Hope Group, ni tuheaga people with disability hope. Maundu-ini ma marriages na maundu ta ma single father na ma single mother. Ni njaragiria youth makanitha-ini, mathukuru-ini, ona makambuni-ini. Na namba yakwa ya thimu ni 0727 24 33 98. 07 27 24 33 98. Thank you mona Miriam. Nitwakena. Alafu ngora na YouTube channel Mims Amani. Facebook Mims Amani, Twitter Mims Amani. No tucemanie kuu twaranirie.
Thengiũ mũno Miriam, nĩ twakena nĩ kwaranĩria nawe. Thengiũ mũno Monica. Na nĩ tuona nĩ ma mũndũ no ahote gwĩka ũrĩa endete. Nĩma. Bore na wendo wa gwĩka ũguo. Nĩma. Ũrĩa tũhana ti ũndũ wa gũtũlimit gũkinyanĩria. Nĩma. Iroto citũ na mũno makĩria gũkorwo wĩ mũciari. Nĩma. We celebrate you Miriam. Thank you so much. Watonia what it means to be a real mother. Thank you so much. Thank you. Na nĩ ũndũ wa kũnyita mbaru Miriam Wawĩra nĩ akwĩra na YouTube channel, go there, subscribe, nĩ weyo nĩ tũkwandĩkĩire hau ũguo. Thiĩ Facebook page yake, like, follow, no igua nĩ motivational speaker mwĩtei amwarĩrie, na nĩ akũhe namba yake ya thimũ. Buy Baraka gift, nĩ arathomire wega mũno. Tamu ĩyo ĩrahĩtũkire, just buy him a gift. Nĩ ngatho Miriam, ĩno nĩ tabarĩra ya Why Are You Single, tũkũrũgamĩrĩirwo nĩ AMG Realtors. Ũngĩkorwo ũrĩ na rũgano ũngĩenda kũgayana na ithuĩ, please nyandĩkĩra WhatsApp message harĩ namba ĩno tũrakũhe haha ya metha ya Kagoni. O rĩngĩ nĩ ngatho, subscribe, share, like the video, twandĩkĩre comment, no ririkane ũrĩa tugaga your comments must be very, very respectful. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni, ũgĩe na ũtukũ mwega.